mheshimiwa our women rep atwaririe mheshimiwa Betty Sawa. Karibu sana. Thank you muno mheshimiwa witũ Ndenyoro na Muthuuri ukaha Muthuuri wina t-shirt yandikitwo Kenya. Wewe koinaga nina wega DJ mwikire rwimbo rwa kunyerokia kiharo. Uwa Ndenyoro rwino wega ni mwini ucio winaga kuria Congo, Zimbabwe, Haiti, aina kila kuna bara. Muthuuri ndenda kumuhe ngiri nina rwimbo rwaku wega muno mheshimiwa. Muthuuri ucio etreha nini? Muthuuri ucio ngimaina nake. Ni oke haha. Onake ndimuringe ngiri. Thank you muno rwimbo rwa mheshimiwa ni rwega muno. Muthuuri ucio tukwiraga no kanegena no mwega muno. No ni hikanite. Atabiri. Muthuuri ahikanagia mutumia agakua ungeka atia? Betty Sawa. Betty. Oh yes. Will you go with me? Why not? Will you be a good Baba County? I make you. Thank you, man. I can't work in a gear. Muthuuri ucio ni atuthondekera igongona muno na gitio mheshimiwa witũ wa kiharo na nitukwendete muno MCAs tutongoretwo ni MC wa gũkũ Mbiri, tuna MC wa kũrĩa taũni na nĩwe Macigo wa UDA, tuna Manucho wa bottom up, tuna mheshimiwa Mwalimu, tuna mheshimiwa Gladys na tuna Reverend Esther na MC wothe kina former MCAs. ACC wetu wewe ni mrembo sana. Operation unaenda za mchana, za jioni achie wanaume. Mwenyetu ni mwakwenda thi operation icio tuko. Ni muthaka muno. Na ndugathi kunyita anake anini. Nimekuhigishika. Na Reverend wetu na kila mtu amehudhuria mkutano wa leo. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Nyambe njokere mheshimiwa gũkũ witũ Ndenyoro ngatho kuma ngoro yakwa gĩtina nĩ gũbanga mũcemanio ũmũthĩ, mũcemanio mwega wa gwĩka public participation na makĩria arauga barabara ĩno yanyu ĩkũira ta nding'oing'o. Ndĩna ithuĩ tũkwĩre tũrĩthiaga kanitha ta atumia twĩna iratũ cia ũpeni iria cihiana taritari. Tondu barabara yagira tutiricamanagia na ndũrũ. Nĩ twetĩkia nĩ kũnyorokia kĩharo na ndĩmwĩre ma nĩ mwekire bũrũri ũyũ witũ wega mũno. Mĩaka 5 ĩgĩthira, mĩaka 3 mĩthiru rĩrĩa president ũrĩa ũrarĩ ho araritayaga, andũ mararigagwo nĩ rũgũrũ kana nĩ itherero. Tũtirahianaga ta andũ merereire mũtongoria. No rĩu ona gĩthurano gĩa president kĩ haraihu mĩaka ta 7 gũka. Niĩ ma ndĩracemania kina na andũ a kũrĩa North Eastern na ndiũĩ nĩkĩo mahete. Ngacemania na kũrĩa kwa Njaruo, ngacemania na Ikamba, othe marauga tũnyorokie bũrũri, tũnyiterere mheshimiwa witũ. Na mimi sitaongea sana. No he thimũ ngũkwĩra ndaikara thĩ. Ndikukwĩra yo na microphone. Na nĩtũkwendete mũno na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũhoera na gũkũnyitirĩra. Harĩa athuri mauga matirĩ manyona haha, no nĩ ndĩrarĩ na haha gaitega.
na mumenyage maitwa kaunti ni ahengicithanagia ekugaga itega kuria gatanga ndina gaitegi koguo tumarito tuothe twingirage moto ni twingi muno turari okuriri turari na atumia itumana tutigite na ni tondu wa gitio kia mheshimiwa Ndinyoro ni turamanyitirire na njira ĩrĩa yagĩrĩire na marahuruka na tuthie na mbere na kuoera family icio ona aria angi mari mutino-ini marathie na mbere na kuhona tuthie na mbere na kumahoera omothe ndigwikara muno nigetha mheshimiwa tuguthuke hau hake no ndingiriganĩrwo nĩ kũmũcokeria ngatho tondu nĩ inyuĩ mwathire baroti-inĩ mwĩna wendo mũingĩ na gĩtĩo kĩingĩ mũkiuga betie kĩ na niĩ Ngai anyũmbĩre ngoro ya kũmũtigĩra ngĩmũtungataga kũringana na wendo wa mwathani na nĩ thengio kopro nĩ wanjĩra nĩ wanjigĩrĩire ciende ũkĩngua no thaa ici ũmenye kuma ndathurwo ma Ngai nĩ andeithĩtie nĩ nyongereire kilo 5 ũngĩgeria kũnjigĩrĩra rĩngĩ matũngĩgwo nawe rĩu ndũngĩhota no ũnjĩkagĩre campaign biũ wanjikirie mbere biũ na Ngai akũrathime wanjikirie mbere ndagũikia kanyamũ na ngĩrĩkia ũthiĩ harĩa hera ici akũnengere gĩra mĩtĩ he president gĩra mĩtĩ nĩ wekire wega nĩ kũngua mũthuri ũkũnjĩra njigĩrĩire kĩende ũcio nĩ mũthuri mwega mũno ndinoka moko matheri nĩ tũrarĩtie na mheshimiwa Ndinyoro koguo mũtungatĩri matangi marĩa andũ kwamba kũmamereria mata itangi rĩmwe nĩ rĩa Mamũmbo primary school mahũrĩra Iruhĩ rĩu rĩngĩ nĩ rĩa Gaitega primary school mahũrĩra Iruhĩ na tondũ nake mũtungatĩri nĩ yaria mũno na nĩ hete ndungata cia Ngai gĩtĩo mwĩna Uncle Jim na inyuĩ kanitha waku wa ACK St Luke Karaha nĩ ngũrũnyitĩra na itangi rĩmwe rĩa maĩ ACK St John's Mamũmbo nĩ ngũmũnyitĩrĩra na itangi rĩa maĩ na ACK Gĩtei nĩ ngũmũnyitĩrĩra na itangi rĩa maĩ nĩgetha warĩkia kũhunjia ndũkanoge nĩ ũragire maĩ ma kũnyua na Ngai amũrathime mũkĩruta wĩra wanyu no na niĩ nĩ ndĩrenda ũnyitĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ na hii kazi nataka tufanye na wewe na ACC na chifu ambao wako hapa na MCA na mheshimiwa Ndinyoro. Mimi ninawauliza kwa heshima, ni mkwenda turuane na njohi kana tutigane nayo? Turuane na njohi kana tutigane nayo? Ona mwanake ũyũ wa bata mũno wa magegania na nĩ ngũmũtigĩra ciringi 1000 ũyũ wĩna t-shirt ya blue aranjĩra rũana nayo koguo no nginya tũrũane na njohi mũtungatĩri rĩrĩa ngũikarĩte harĩa nĩ ndatarĩrio mĩthemba ya njohi na ngũcokerie ngatho ici tondũ no ahota kũndarĩria wega no anjĩra nĩ kũrĩ njohi njega ĩtagwo Tusker no anjĩra nĩ kũrĩ Guinness no anjĩra nĩ kũrĩ Summit wanjĩra nĩ kũrĩ Balozi wanjĩra nĩ kũrĩ Tusker Light na wanjĩra nĩ kũrĩ njohi nyingĩ iria njega citarathũkia ciana citũ richinie kawega kana ndaneka wega anjĩra icio ticio njohi tũrarũana nacio na nĩma icio ticio njohi tũrarũana nacio tũrarũana na njohi ACC mimi nataka mpigane na pombe inaitwa Diamond Ice na hawa vijana wanaita kadaya hiyo mpigane nayo na vijana lazima tupigane na hiyo pombe. Mheshimiwa, kama nimeketi hapo nimekuonyesha ujumbe umewekwa social media, kuna pombe ingine vijana wanakunywa wanatapika damu siku 3. Tunyamaze ama tuongee? Tunyamaze ama tuongee? Kuna pombe ingine inaitwa Taifa Ice pia nayo inafanya vijana waangamie. Kuna pombe inaitwa Flying Horse na kuna pombe inaitwa Santa. Gashufa kamwe ka Diamond Ice karefithagia rumeana maka komadi kuigiri. Mimi lazima nisimame na niseme lazima tupigane na pombe haramu. Na motohe rotha. Ithuĩ no tũtirauga irabu cihingo. Irabu iria cirendia njohi iria yagĩrĩire ona nĩ cithiĩ na mbere na kũhingũrwo mathaa marĩa magĩrĩire. Mwetũ igongona rĩa mwana kana rĩa irua kana rĩa ũhiki kana rĩa ũthoni mwakora mũratina ũrugĩtwo nĩ ũnyuo nĩ wa mwana nĩ ũnyuo no mwakora handũ hena Diamond Ice hiyo tunamwaga na hiyo tunaharibu na mũtũhe rũtha ithuĩ tũtira nĩ mwaigua tũhutĩtie mũratina nĩ mwaigua tũhutĩtie njohi ya igongona tũrara
kana njohi iria haramu iria cirathondekwo kina na ndawa ya mochari ate Muthuuri anyuite agakoma thi na atumia tondu ne turathondekerwo natharĩ nĩ MCA witũ turagĩthondekerwo tatwarage ciana irĩkũ nĩ mũkwenda tũthondekerwo natharĩ nĩ mũkwenda ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũgĩa ciana okorwo nĩ tũrenda kũgĩa ciana no nginya tuthare athuri aitũ njohi-inĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro atũcokeirie gĩthomo thĩ tũrarĩho ciringi 1,000 gĩthomo gĩa secondary na kaingĩ tũkoraga kina athuri aitũ matirahota gũtũnyitĩrĩra athuri marĩ na hinya athuri marĩ na wendo wa kũrũgamia family ciao athuri marĩ ega magũrĩirwo njohi icio